wa kuira diai daketo te ane to turie getio chichi nageti gora gonambia Siete, o paiga ga kafago kwa umedhino, chichi ne wahetiri no gutiri undu. Twega thafari ga kau urauga ate wageragia kuragwo ni andu, na wamenyirie. Kuragwo ni andu. Eke hihi yacungiriria iku kya John Dison. Giku kya John Dison. Eke jugi aterere digikuhenia, tondu na mudu tari mudu ri. Ona te yugite ri nionekaga. Ni moyo ri. E na muturira wake uyu no wa muturira wa githemba kimwe no ni njigua njigani ndi ako ni andu aya ndanagia na ti umwe kaneri tondu aria na aba metana magite ni yunaniri ni anana itego tarasia jahirirai Mutumia wako wa ingurite na mburi Dangigwa thoni uya kijitangui Akajulia de muthuri na mbasigana Na sianato siarete na kenato kareraga sionia ndire mundu Na demu ingate nyandore mutumia wako Mutumia wako wa ingurite na mburi Dangigwa thoni uya kijitangui Akajulia de muthuri na mbasigana Na siana tusiarete na kena tukarera Adhegi muno Hari tuwa jita kwa Francis Kemani Warijina Kajulia de muthuri Todo dikiri mwana ke Dina tumia kakarudo Rini dasi ya liru kama huari Gidomera la dhuguru Weta kwa Zara Zara primary Wegi wito kama huwa gikinya kirathi gya kanana gigurukio ni rwimbo ngitigana na thukuru icio ikiriganira thukuru ukiuga ndoguthi na mbere ngigua taraigania tondu ngitana yanjia kiri mwako na ngiakika tutakinyite hau ha ngita no nyende kumenya atiriri family yanyu mwari igana na murerere wa tari atia family itu ri tuthiari ingi uguo Tadu tuwari famili asi ya na idhada tu. Na hivyo tuwari iliru kwa susu itu. Leyu eri maki pas. Getiwa ni ya na brother asi ya kwa igiri na sistemu. Mwari iliru kwa susu wa nini? Tuwari iliru kwa susu itu. Tadu ni kwa tuwa siya liru. Na mami itu tuwa kemukuli liru kuhuwe. Na hawari. Nyagwa tire thiri ni horo ama maisha makurerwo muciarie gwa cucu wanyu mare maisha mahana atia na kwina ciana ingi asa ni ndonire maisha mau mare o kawaida tondu gwi igwite muciire cucu ari e wiki tondu ciana ciake ni ciakieherete tugiuka igwite waikara nake hau tukona titunaga maisha mare sawa ndionaga thina asa ona korono nginyo gihitukira tumathina tuwihori dia tukuaga nori tu dia sawa ukiuga tumathina twari ho turi ku tu tumathina leke juge horo atumathina ri muturireini kwi tumathina tuingi ona tugidugi tido kiuga kuri angi mako magathi na urathuma ugathumo hau oke guru mukari wewa nata wina adoro ini gua ini horo ama no ni muturire ucio ndionire wi muru tondu ndagikinya miaka iria ihori ni athire cenjetie hanini hanini no riu kinya haria ndiri reke njuge ndirona maisha mari sawa
no gatithio kanini tu no kau gakire ga guthira tutakinyeta uha maisha ma thaici no arikia thukuru no auga githomo ndugukienda ndigukienda muciari akuga ati muciari ri muciari danegenire ajirire oguo wona weri oguo niguo kwagireire na digifosi goro ya kuri tarenda wike guo kuguo ikara maisha makuri okwenda ma brothers na ma sister makuga ma brother makwari na ma sister ri mari andu manini tondu nie ndakiuhigire tene are matiri ndu magiaugire no meterero uria uthie guthie nie ona ndarikania na thukuru ri ni ni kuri mia kibarua ukaifuti tore ya gusirigi 12 no ni ronaga maisha mario sawa giukagie ona dakinya handu he hori niguo ndambiririe kuruta ngiteyo ngiigua ni ranyingira moko na ngimihura fiu giabangi ngira kundu gwitagwo riscos twina jaba yetagwo Mike Murimi riscosine na kuria gutwarithagio barathi tugikinya kuu kwari na ndaci ya ndicu githini ndiimaga haria ari no kumwirorera tu kinya kinjuria ukamwonake urenda atia ngimwira aca nie ndirenda kuina urenda kuina nyimbo iriku ndirenda kuina nyimbo cia John Ndicu rĩu hau nĩtaho harĩ kĩambĩrĩria gĩakwa kĩa ũini rĩu ũini wa rĩrĩ wa kũrĩhwo he handũ ndĩrona ta watũtwara ihenya mũno tondũ wa rĩrĩ watwĩra wagucĩrĩirio nĩ ngita warĩkia iti ya kũgucĩrĩria wamĩona naũ nĩndamĩonete tondũ kũrĩa ndathomeire primary-rĩ no thukuru ũrĩa ũgũkũ gwitũ wĩ hakuhĩ tene mũrutani wetagwo Wairu-rĩ wetagwo Wairu-rĩ primary na kũu-rĩ nĩ kwarĩ na mũini ũmwe na nĩ mũini ũĩkaine mũno wetagwo Patrick Lumumba arĩ mũini wa kũu gwitũ e standard 7 niĩ ndarĩ standard 4 ũguo ndandigĩte na haraihu rĩu nĩangenagia mũno rĩu angĩũkire kũhũra nyĩmbo tondũ nĩahũraga kwaya-inĩ ndatigagĩrĩra ngiteo yake nĩndamĩhutia na guoko o kũmĩhutia tu kinya mũthenya ũmwe akĩnjũria kũrenda kũhũra ngita ngĩmwĩra akĩnjĩra kehũra ngĩgerania nayo ngĩigua ca ĩno ndĩngĩhũrĩka ngĩmũcokeria ngita na ngiuga ndikahũra ngita no gĩkinya kĩhinda kĩho-rĩ nĩtwacokire tũgĩcamania nake taũni rĩu hĩndĩ ĩyo nĩndĩrutĩte tũrwĩmbo tũigana ona kũina akĩnjũria haya kaĩ kimuge gũkũ ngĩmwĩra ndĩkuo ũrenda atĩa ndĩrenda wĩra akĩnjĩra tũrathiĩ wĩra Kĩrũgũya nĩũkũhota kũhũra marebe ngĩmwĩra mau no nĩmo ndambĩte kũingĩria mbere ngĩmũhũrĩra wega arĩ na mbandi ĩno ya rĩrĩ ĩtagwo atĩ no wagatanga ĩtagwo ngarĩ ĩtagwo ngarĩ twarĩ ndaci yake ngĩhũra ngĩona nĩndatobora marebe ngĩrĩa kĩrĩa ndarĩire ũini wakwa ũgĩũka ũthiĩte na mbere tũcoke harĩa ha John Ndicu nĩagũkũhe stage-inĩ rĩu John Ndicu-rĩ nĩonire kwanja maitho mau makwa kana akĩona mũndũ ũyũ ũrĩa arenda turĩanga no auge kaũndũ akĩnjũria wĩrĩ ũndũrire mũno kaĩ ũrenda kũina ngĩmwĩra nĩ ngũina ũkũina nyĩmbo rĩkũ cirĩkũ ngĩmwĩra ngũina nyĩmbo ciaku rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa nyĩmbo ciake ciarĩ igũrũ ta Joyce reke tuge nyingĩ akĩnjũria ũkũina nyĩmbo irĩkũ ngĩmwĩra ngũina nyĩmbo ciaku akĩra Solstice warĩ ho mũhũrĩre rĩu kuma hau John Ndicu agĩthiĩ wĩra ndandigaga na thutha njĩraga wa matha nĩ tũthiĩ John Ndicu ĩkaingĩra stage-inĩ niĩ nyinĩte na wĩnjarĩ ndũngĩamenyire kana nĩwe ũraina kana nĩ mũndũ ũngĩ tondũ ndamũkobetie mũgambo wake wega
kiri rumwe rake tugithia na mbere Radisson gutire ri araga ndo itu kona nare tio to tudino nginya turi atete duni gwa kuri gutirere araga ndo itu kona nare tio to tudino nginya turi atete duni gwa kuri kau ni karwe boka ria ndendete muno na ona riu gakora ukari ukuo muno tondu andu me stage ri ni riu gakaru boka umatira gatiga na thutha ni ndakendete muno agicoka ya ni gwa tuinire riri pambara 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 arata pambara pambara isamba ni yoge gatangara tani ndihota dina kia muno ni ndiso ndiso manie ndi wa muiriti twendanite mire wa ithira ona kau ni ndakendete muno riu hindi yo twarutani hau hetagwo riscos akinjira riu kuma wikendi wikendi yothe wikendi yarumagirira wikendi ya Easter ndirathiä rwimbo nyambiriri kundu gwitagwo supiri na gukå thiä å hätå kenya hururu wambate na kau rugongo njuka ihitå kä re Nyeri kuu na å rä thiaga å inäte kwamba å kaina na niä ngacoka ngaina riu kaå ndå kau nä kangenetie må no tondå nä we watå mire nyambe menye mä kå ndå kå ingä no ti atä nä ira nä tå mä aka tå thiangu tondå hä ndä ä yo ndä ragwä te å horo wa 1988 ää rä u må thuri å cio na akorwo no wagä thire rä na wandindäkire handå araihu tondå nä atå mire ngä e na rä omä rä ria rä a kå rå gama mbere ya andå ngaina itegå conoka ää no tondå nä agä kinyä ra handå akä pacirä rä u niä ndakä mwä ra wegä thiä na wega no tå konana thäni apas å gå coka å rore nakå kuma hau kuma hau nä ngwamba gå thä nä ka ona apasirä å rä a rä rä u nä ndathiä koyana na hå ri angä må gathiä kå ndå må gakora må tiraima na mbeca ää harä a nä kå bahatica no må thiä muone kana mwage tondå rä u mä aka ä yo ciarä ndaci cia kå rä hia må rango-inä tiarä hagia å korwo hä ndä ä yo mbaithe wä ciarä ciringi 50 å gakora kå ngä nä mwona kå ngä nä mwaga mwaga arä mågakä iganä ra tu mwona arä må kaiganä ra ää maica mau make rä o maritå hanini mbaithe wä matiarä mahå ru tondå nä må gå thiä kå ngä mwage mbeca kwä na kå ngä må ikara ta thikå igä rä ithatå må gä kona tigiti wa gå coka na irobi no gatika å ndå wagä tå makagia må no nä twaiganagä ra ona twathiä tå thiangä te å guo rä nä guo ndarä kirie kä rabu gä tagwo Steve Sako rå iru ndarä na mbandi ya Joseph wa Mumbe no brother ya Diso å cio nake twacemania Nairobi nyumä te Mombatha akä njera rä u handå haharä niä nena handå ndä renda kå ina thikå igä rä na ndä na thikå igä rä Mombatha ndenda gå thiä thikå igä rä Mombatha nawe å nyitä rä re thikå icio cierä ngä å ka ngä ina wega nä wamenya mä aka no mä nini ngä ina må no andå makiuga rä u na handå hake rä rekei tå nyite kamwana gaka ngä ona wä ra no ndakä menire nä å guo tondå arä o må rata wakwa wa tene nä kä hihi gä acå ngä rä ire gä kuo kä a John Diso gä kuo kä a John Diso niä tingä hota gå tarä ria wega niä no njugire no ndwari no njugire no ndwari tondå ndiahotete gå thiä må no atä no nginya nä ngå ä kinyä rana nake å guo å rä a å ngä thiä å kinyä re nginya ndagä tarä o må riä må ndå å yå nä kä ä ndiakinyä te hau niä njuä no ndwari tondå nä agä komire thibitarä na agä thondekwo akä aga gå kä hona harä niä ndathire mathiko rä u nä maå ndå mau mangä ndiakinyä rire må no no mbaithe wä rä no kå rwa ararwarire no kå rwa ararwarire hau hangä ndingä hota gå tarä ria må no nä mwonana wa Mumbe thiriti yake yaku na wa Mumbe ukohana atä
yari njega tondu wa mumbire wa mumbite munanire nake kundu gwitagwo Malindi kirabu gitagwo Comeback ari muini waku rito menyanira kuu ri twacoka Nairobi ri niguo ajethaire ka wira akinjira uthi unyitirire thiku igiri haria ningucoka njuke na ni ngithii na mbere na kirabu giu andigire ngiikara kuo miaka itandatu gitagwo Steve Sako Ruiru kiguma muno kinya umuthi twonanirwo hau na wa mumbire twacoka gucamania thutha muno tugicamania kirabu gitagwo African Village kiari Zimmerman noyo waheithirie wira akinjuria kaikimanie tari wira kimwira ni mawa mathandire wira i twari gitiyo kiariho kiihithite akinjira ukatuthii nawe umenye wira waku niguo gukumbanira niguo gukuheithia wira wira waku waina wega we wira waina uru we ni gute tugithii tugicamania handu hetagwo African Village ngimainira magikena na kuo kuu ri ngiikara mieri itandatu ngiikara mieri itandatu by the way ni twaikara muno tucionanite na wa mumbe no ngwiciria no mihango ya kawaida tukiranirwo African Village iyo ndaima African Village rigithii kungu kirabu gitagwo Joanco kungiikara na mwaka na mieri itandatu kirabu gitagwo Joanco githii utakinyite ngungu kairia kau gitagwo Veterinary kungiikara wega kuma mieri itandatu ngicoka ngieherera riu ngiuka ngiikuruka hau hetagwo African hau ni ndahurukire muno tondu ndaikarire mwaka na kindu by the way ni thiite irabu nyingi muno ndingihota gucitaratara no by the way ndagika ino ri ndi kundu gwitagwo Kagio kirabu gitagwo Afai ni kia mundu wi ngumo muno ni mukire Nyaga ni mundu wa bata tutakinyita hau hakurira ina thaa ici ri waumire atia gicagi ugithie Nairobi na no wakunyitire muko gima guku gicagi ni getha thii Nairobi ri ndanyitirwo guko ni my cousin tondu ndamwirire ni kundu guku ri ndiraigua ni kuranema ni undu wa miikarire yakuo na ningi ungihana ta wa thina ri ni uhanaga kumenwo ni andu na miaka iyo ndari ri ni ukuigua guku ni yeherio ni kiihu ugatuika na woniye bebe ni yunirwo ni nugu ugatuika na woniye ngimwira riu nie gukundu guku ndiraikara ri ndiraiguana na andu aria mekuo reke ndimeherere o hanini tu riu ndaingira taoni uguo niguo ndathire tukinyitana na John Ndichu na acio angitwa riu maica makwa magicenjia tondu no kuina ndainaga tu ri ngiambia kinya kuhura ngita na ngimihura ngituika muhuri wa ngita riu ti muini muhuri wa ngita na ni muini karugendo kau niko ndurite na kinya umuthi kahinda karaihu ndiendona uru wa uini othu wi maoru maingi no ni ungiigirira ni ungiigirira tondu wa mbere kuu urainira kuu nikuo kurendio njohi na tuindo tungi no to njohi unginyua tondu no ukinyue soda no unyue cai no ngithii wihingice atiri undu ungi ni ugwikora ndingi kwira muno kurende kurire ndingi gutariria guothe tondu ni kuraihu ni karugendo karaihu asa aguo na hatikire na uhoro muno tondu handu hari uraruta ri handu hau ni harendio cai ni harendio iria ni harendio nyama ni harendio njohi riu no kiria ngoro yaku ingituira ingitua uikare njohi-ini we ni wahia tondu onaria muguthukuma nao ri ukarere mainukana kindu
Edli kindu no inukiri yoro muhuko mutheri. Kau ni kau duka ge karito inini. Tondu ere ege kuingira boxi. Atiri uduge. Kunyona ukinywe na kunywa ti uru. Tondu nituraga agane yo yagurire mami. Agane yo yagurire u. Ogu bati ati ando iragwo ni njuru. Fatane yo kimikunde na mufago. Nigwe. We Johi ni ati ari yagwikira. Johi hatiri undu ingigwikira. Tobe tuge horo wa Johi ri Johi ni Johi. Johi ni Johi. Waka adiakaga uguo no kumomora. Hatiri handu ngiuga wega wayo. Tiga hindi yo wagikunda ri. Mundu ni aiguaga wega muno ukaigua uiganiire. Ukaiguaga ni ta ndi mutongu muno. No hatiri wega wayo ingiheana. Ajuria atiriri, we Nairobi ri, ni ugucoka ugie family hi. Nairobi yo. Reke ngwire maisha marenda akiriri. Reke tuge mari ona urito wamo. Tondu wa mbere ni wamenya riu ni maisha moninini. Riu ndi mwanake munini. Niguo ndiragura ngite kari ta mundu. Niguo ndiraruta mugambo kagambatari wa kanyoni. Urona uyu ni mwega. Agikinyia rucio hatire ukona ungi maisha maisha magithemba kiu no by the way twarie mari ni maisha ma mwini tondu wathii kuria urathii ugakora kwina iritu athaka wathii kuria kungi mekuo yani hathi handu gathii wage mundu agithemba kiu ucoka gwikora mahinda magithirire no ndungikimaka ni uguo ni mai ni maisha maku awe maida de mathire ni ucoka wone mundu ta ni mwana waki wa woko no weko na kimwega ni ucoka wone mundu finally ke jugi atirire ndinge kuhenia tondu na mundu tari mundu ri ona te yugite ri ni onekaga ni moyo ri na muturira wake uyu ni wa muturira wa githemba kiu no ni jua jiga ni ndu kwenda mundu riu miaka ino na gani thira muno hoi miaka ino na gani thira muno hoi no by the way ri dikinyete hado haku wemena no amenya he hado thia guo konaga ni yago na diagireire agaki aga dire mudo hana diraki nyone ida ri na uri ajiteketi ri ndi ako ni adwa ya danagia na ti umwe kaneri tondu ari ana ba meta na magita ni yunani ri ni anana ite go tarasi ya jahirai usio ana ikaraga wako wageta ni yunani ini anana no dikimakaga he muthuri umwendetaga dadi yanyendete muno na ari yo hanini ri ni eyega tumaundu muthenya umwe akinjuria riu kimani wi na atumia igana ngimwira riu hikitie mugwanja na hatire akinjira riu nii ndirenda uhikie ikumi na eri ona ona wakinya ikumi na eri ri ucio weka wa ikumi na eri itha gakorwo e ngoma kana gakorwo wahana atia waikana nake no muthene ake pasire ni ajirite kaundu kau no ndikiri ndirakinyia cio ona ndigukinyia reke tuge ngai no akurathime riri wi mukuru na wi munini ona ngikuhe hindi uri mukuru akuhe na akuhe ngere cia kumarira acio megutigwo kaundu kau ni nyonaga ta kagirire ni kii gigucungiriria mwihitanie na andu aya othe kana ni kii gigucungiriria andu aya othe atumia acio reke tuge atiriri tariu he kindu gitagwo riri ni ngucogera ringi
kindu gitagwo njohi ira ni ngoma ya githemba tondu wa mbere ndiakaga ni niwe twatho tuga ndiakaga na ndirongaga migaka na tijega no ndimere acio matanyua matigati ndi makinyua matikanywe tijega riu nikio giacongirire kaundu ka muthemba ucio tondu woka hindi iyo nawe mwana keri ndukabangite mbara ni uruire ona nduhitirio ni ugurukire ni kaundu kaho hau ndigire niyo na ndigituagira mahitia ona ndituagira njohi tondu tuthiaga tukahenia ta nga ni agurire cucu anga ni agurire u no tokugura ngigura ona gute no ite Ndaigua ukiuga wa Regina. Regina rĩtwa rĩu riumĩte ku? Regina ni mami witũ. Ona ta hau nguĩte mbere rĩ. Niĩ nĩ nguĩte njiarĩirwo gwa cũcũ witũ. Na nokuo ndĩreirwo. Koguo ndĩ mwana wa single mother. Njĩtagwo Kimani wa Regina. Regina ni mami witũ. Ũrĩa ũmĩinĩra-inĩ rĩ, nĩ ũkinya handũ ũtunge rwĩmbo. Ni rwĩmbo rwa mbere ndatungĩte ndĩ primary ndĩ standard 7 nĩ ndatungĩte rwĩmbo rwa mbere no icienda-inĩ cia mbere ndiahũrĩirwo wega tondũ wa mbere ndakĩrĩ oro kĩrothi ndũramenya nĩ wahũrĩrwo wega ndũramenya kana nĩ wahũrĩrwo ũru rĩu ndaruina-rĩ nĩ ndacokire ngĩkinya handũ ngĩkua ngoro ngona nyĩmbo icio nĩ ũrĩa ndĩrahũrĩirwo tiguo ciagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo anga ciagĩrĩire ciagĩrĩire nĩ rwĩmbo rwa tene mũno tondũ kwarĩ 1990 kwarĩ 1991 nĩguo ndainĩte rwĩmbo rwakwa rwa mbere kũringana na ũrĩa ndahũrĩirwo rĩ na mathĩna marĩa ningĩ ndawonire thutha ũcio atĩ na wagĩtunga rwĩmbo na warwakiuma ũgatua rĩu nĩ hĩndĩ wagĩa mbeca rĩu nĩ hĩndĩ mathĩna mahũra hũndi ndarutĩte 1991 ĩyo na nĩ ndaikara mũno tondũ ndĩracoka kũina rwĩmbo rũngĩ na nĩ ero njuĩrĩ na mĩaka ĩtano ĩnana hakuhĩ na ikũmi rwĩmbo rũu rwahanire ta rũkũmenyeka rwacicina nĩ ndanyitĩtwo mbaru nĩ andũ meho tondũ harĩ njamba yetagwo Mike Mũrĩmi ũcio nĩ anyitĩrĩire haraihu mũno tondũ nĩwe wandĩhĩire studio ngĩũka ngĩnyitana na andũ a media andũ agwa Kameme andũ a Inooro makĩndeithĩrĩria mũno na promotion ĩyo rwĩmbo rwakwa rũkĩmenyeka rwa chichi rwĩmbo hauga rwĩmbo rwa mbere ndwahũrirwo wega rwĩmbo rũu wathiaga atĩa rwĩmbo rũu rwĩtagwo wa Kanyoro ndĩndarĩrirwo nĩ cũcũ ndĩ gatagatĩ ga ikeno arata no ningĩ ndiamenyaga thutha wa ikeno nĩ maithori ningĩ kiugo kĩrario kĩho na korwo gĩtireho arata ũmenye kĩnjĩra ũndũ ndariri ya mbura nĩ matu nĩ rwĩmbo ndainĩte rwa mbere ndainĩte 1991 no ndiahũrĩirwo wega by the way ũrĩa rwagĩrĩire baina nĩ wacokire studio kũ record rĩngĩ niĩ rwĩmbo rĩu ndiarũcokereire ndiarũcokerire rĩu ndacokaga kwĩbanga thutha wa mĩaka rĩu ta ĩtano mĩthiru ĩtandatũ nĩguo ndaina rwĩmbo rwa chichi no itanoka kũina rwĩmbo rũu rwa chichi rĩ he nyĩmbo ingĩ ndatungĩte tũgĩka practice iria twĩkaga rĩ niĩ ndĩ Mombatha ngĩigua rwĩmbo nĩ rumĩte ndarugire Kameme-inĩ ĩndĩ harĩ na station ya Kĩmĩrũ ndingĩmĩririkana wega ũrĩa yetagwo nĩguo ndarugirie ndĩ Mombatha ngĩigua rwĩmbo nĩ rũine no ũrĩa wakĩinire ndamakirie tondũ ndoka harĩ rũinĩtwo nĩ Michael Mũrĩmi akĩina rwĩmbo rwĩtagwo Gakima akĩina rwĩmbo rwĩtagwo Ngina twatungĩte nake no ndokarĩ nĩ acokire akĩnũgamĩrĩra studio maũndũ mothe kinya ngĩrĩkia
no jire kia sidi ya nyebo inyanya niwe kora kona chichi na nyebo ige nari ya wathiri kedo wadehiri ya giki wano sawa wage thireli nowega nori kuma hau ule nida soka daha takitheba keho itegeho takutareli ya oleo dhia gathafari daihu wakora ni ukorire irema ni ukorire meikuruko nenda ikara muno itaini toru borugi ona rurya jokete kuina thutho uyu ri ni rugaru muno ona dikirite bisa ni ro ni ro audio ina gakoro de na muho komoro ni ro saksi dio na ru tadu de luki ya norito wako wali gaiwa taruiro mugukira chichi na dikigetua sirai ni rugaru gwetwira ro ingira ku ke waja kiru ino de na muho ko ni ro kuingira ini rwimbo rwitagwo nyandore rutiwekaine tondu na ndiraro rekereria kwa media ndireciria nyambe ndirwoe mbica ona ndoa ya mbica rä rä u ndirekeririe YouTube ici na kuria kungi wauga album na chichire no tuthie o ihenya ihenya å gä tugutagä ria nä kä gä a tå maga wine twambereria na chichi nä kä gä a tå mä rä chichi nyambe nyine chichi Dekete dekete ine chichire toki gina chichire darutire ore modu arusaga ne toke nyisa nira ugathi ukona kaundu gaukenia ugicoka gwikwo guruka go uguo ri ukaigua thauti yaku matuge ando ya matungaga nyimbo thauti yumaga na ngoro no yumere ngikiroto ini kana rege we muboe kuigo koro uguo ri nginyisa rwa chichi ngä amba ngä nyita må gambo waruo ngä coka ngä rora karugano ndonete å guo matå rä te by the way nä må rata wakwa rä u nä ndonaga å rä a aratwarithio nä må tumia å yå wake å rä a marathiä magakä rä ra kå ndå kwä ho rä u ngä thiä ndungä te chichi ä kiuma chichi oro å guo na ndarå rekondi rä rå kä hana nä rå retä kä rä ka nä andå Chichi, tenenda kwendete kwaria mawarigia ĩ ona we wĩna ma ona ngai nĩ mũira na tondũ wendo nĩ wakuire ndia ĩ reke tũtũranie tũtũrie gĩtĩo chichi ĩ na gĩtigũragwo na mbia kandĩro kinyia tũtingĩthiĩ mũno no by the way rwĩmbo rå u rä nä rå kä rä tie rä twa rä akwa rä twa rä gokä ra no må huko hatirä kä ndå rä twa rä igå rå no må huko hatirä ndingä igua å ru ngiguo å guo tondå nä guo kå rä tondå kä hinda ndaina chichi å guo ndahurå kanga hanini rä nä ndambire ngä thå kä rwo nä mwä rä na ngä thå kä rwo nä mwä rä handå handå hakinyä te te warä njina nä arakuire tå maå ndå twä ho harä a andå manjå ragä te ndä muoyo no ndiakä makire rä u kuma hau rä he maå ndå mathire na mbere ta rä u ni akorwo nä rwä mbo rä u rwa chichi akorwo nä ndä te kä ndå kä aruo nä cd icio ciumä re rä a mbere tondå nä ma nä ndä rä tie cd ta magana merä kuma hau twakinya ndä kogä a YouTube na kä ndiramenya harä a rwagerire å kaigua irä rä twa nä inene no mwene hatirä rä twa nä inene tu no mwene hatirä tå takinyä te hau ta twä ga thabarä gaku kau å rauga atä wageragia kå ragwo nä andå na wamenyirie kå ragwo nä andå rä u nä ta rä rä nä wona å rä a å thiaga å karogora ndwari ä ho å gakorwo ndwari ä rä a nä kå hinyä rä irie ona harä må ndå må ngä cemania nake onagene ta wä må kue no akinya na hau mbere rä no athiä yarå kä u ngania rä ngania nä arakuire tondå niä karå gano kau rä ndahereirwo rogwitå mburoti no ya kamahua ngä heo ndaheirwo nä må ndå må rebi akinjä ra hä warä njina angä mwä ra yes no amakia må no
tondu riu ni hau jikarite njuini urakuire ati ni ndirakuire ri angari nari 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 ngimwira aca gukua ri ona ndigukuora riu ona ndigukuora riu ona ndigwikaranga andu mathethuke na ucio tugitigana nake karugano kau ni ndathire ngiiguaga ari na andu marakiguana wakuire niä ngamera å ngä ona andå maiga nä å gå kua rä nä å gå ikaranga waigua makuice maigä te nä å rakuire nä å kå hurå kanga å rä arä acio maugaga nä wakuire nä å rä a wacemanie na må ndå hihi akora akiugaga nä wariå ka ona ndirona må ndå å rä te tondå acio maigaga nä ndakuire rä no gå tica maticaga tondå nä mamenyaga nä mandikuä te ringä no å thiä wariä ka å ndå oro å guo å ropoke itha hena kä ndå å renda å kona andå aingä mera ka å ndå kana mamakeri nä mekå hä ona ihenya na ndimatiguagä ra kä ndå niä ndatuire na ngoro yakwa å gä ona mauga nä nguä te rä no korwo nä ngå ikaranga nake ngai nä ekå he ihinda rä u waina chichi hego shoka ina rori koro chichi deina chichi ire re cd ya chichi damine te ina nyebo nyanya by the way no re dira menye ore agwe kana ode no me dumeri guriri ega lode ke pasta yayo e to du master ne yathukire iria swaga gira master cia cd e a chichi ne yathukire no ndi dikanya mukare kanini kaigana ga kaseti kaingana kanini kaigana ogu ndiä menyaga ä tagwa tu nä ngorwo na kanyamå kau atä no ndä gatware gaikio macini-inä kandute nyä mbo icio ciothe na thiä na mbere nyä mbo icio nä nyingä må no tondå rwarä na nyä mbo inyanya harä mereke twambe tå tigane na cici nä rå hä tå kui harä rwä mbo rwä tagwo ciriaka mahinda riwathire nä kä hatarä mahä tia ciria kaä wariwathire nä kä hatarä mahä tia kau nä ko ndainä te gakeri hä kangä ndainä ire mami witå tä mami nä ndokaä nä hingå rä rwo må ciä å yå nä wanjierire ino kä ndera na thä na maitå by the way yarä na nyä mbo inyanya ndingä hota gå cibangania wega å guo ciarä ciarä nyingä ciarä inyanya må ciä å yå witå tå tigå ikia mbågå mamiä tå kå hoya ngai atå rathime ngai nä ndakå hoya å hena å nina kä onero niä warä njina ndä na thä na taiki ya maitho maku ä rorere må ciä å yå witå na ti kwenda gwakwa å inä thä na å iwe må ciä å yå witå tå tigå ikia mbå gå aru nä twathiaga tå gä cokanagä ria rä u no rå humie må ndå må no ngä coka nginya rå ngä rwä tagwo Jennifer jeni tigakå rä ra maä switi Jennifer amba å horerie ngoro cikåä na wä girie maithori switi wanjikåä ndige kå igua å ru my sweetheart Jennifer my honey cikåä by the way yarä na nyä mbo inyanya ndingä hota gå cibanga å guo ciabangä two tondå ona kuma ä rä rainire nyä mbo icio nä kahinda karaihu nä kahinda gathiangu rå rå gwä two ciriaka rä ciriaka rä å ciriaka ä rä a by the way yarä composition tondå ona å rä a twa aktire nake rä nä maä ndota wega tikuma wä ithä ra ona ingä rä rä te kå wä tigä ra rä nä maä ndota no nä tå iguanä te må no nä wä twa aktire nake yarä composition ndäarä kaå ndå kama no kåakti harä nako gä tagwo wanjakira na by the way kau karä raibu må no onakoi
Tiwanja kira munyendi wakwa no tige kurirai ni hoye tini moru kwariama ni asiari aku ririkana maithori ndaririre kwa nyisusi turekanire na wenju kenegwa tuhoyo hiki maitogwa kiruga na mutwe ngigwana maithori na kethogwa kihuria kiboko ngithieta mutoka akau niko dare kodete ga keri Nyimbo icio ciothe ni ruri kurwa ri favorite tiga chichi. Tiga chichi. Na ni kuwe ciragia ruguthie kuri. Desiriti horo wa ciriaka. Niguo desiriti horo wa ciriaka. No mundu agiuka agicoka akiingunya akinjiraca. Wi ciri horo wa chichi ona aingira kwa media ri gwa kameme. Wacoro kwa inoro. Promote rwimbo ruru. Kibagirikia na ciriaka. Ere gimpromoti cici na cici ne yo ikaine muno siria kawe siragia ne roguthie niki no uria ugikoro ne wamenye no ugikoro na twana tuinge no nginya wende kamwe no nginya wende kamwe gakoro gakari gaka niko nyendete gukira turia tungi no by the way ri rwimbo ine no uthie wehenie uge rwimbo runo ni rwega no wiritwo ni aria marathikiriria ri no mako no mako fofani wire mako wire rori yaro wega are jabara ari si na yo ikora ho ko igajo fm akejira ruburu ri ruru muno ane siriaka no ni ejo echichi na igeita rata bura hau itare da bura kanuri si hau ena nyebo nyanya cd yo no ri gatigiro ro kaine tigano chichi yo todo na rau tiaro baro wasiria kari roa huli ro kai kai gajo fm tamaita amerika na matatu ai kororo ro ro ri aro wasi chino ro warenda ro ro wasiria control ari ri ria muno to hutirie kifugo na chorus kifugo na chorus ya ti na chorus ne ne karugano mahida ri wathire ne ki hatari maiti asiria kai Aida liwathire niki hatari mahitia rireru ni rwa gucokaneria ti ukindiga hana ngukundu maini maidia ukindiga hana icuri ithatu na gaturumo o non desira giona ruo ni guru promote muno ni getha romberu igire andu hakirini eni na ki heji uri andu moragia muno ni ki nyimbo ciaku itakoragwo na chorus Nyimbo si yakwa itiri chorus ugena rubaru na chorus ri Nike tuge rwimbo rwimbo gitunga ringi chorus iyo ni iragukenia muno ni uraigua kaundu kau ni kaundu ngitinda ugicokera niĩ ciakwa nyingĩ itiri na ti nyingĩ ni hakuhĩ ciothe ũgũcoka ume Nairobi ũke gĩcagi atĩa nigetha nyume Nairobi njuke gicagire no maiso uria mathiaga makaritũha ugakora ringi ni tahirwo indo cia nyumba ugakorwo ringi indo cia nyumba ni watahwo indo tugirwo indo icio cia nyumba na wendo tondu ndukiri kuraihu na Nairobi iri kwega ni mucii ugatengera oro rimwe rorete ukuo no kahorera no kaiganira Tawa dire nega do tawo. Ke tu gea tere ini, au gue tu kugo a mai sari. Mai sona mo nema tega a mugu. A doge menya mage ko igiri a boxi. Ni e data hiro ne jodo a wi kara gea bagi kara nyoba mo eli ita gere mo ne kuri ha. Wi kinya mo eli wa kere di ra ota kuri ha. E beke higo. Li mo eli wa gata tu. Di ra ota kuri ha. Makithamia indo makiiga thito ngirikania na muturire ucio ngirikania na muturire ucio ngiona rigwa gakaba gicagi kaba kuo gicagi tondu is always acio gagicagi andu makuga ona acire cira manduirire othu ni wagicoka utari kindu ri ni wacoka utari kindu acio angĩ othe no magĩkũmene no harĩ ũrĩa ũtangĩkũmena etagwo mami wanyu
ucio ndangikumena uro thina uroja uro tuika ki ndenaru ni anyamukirire wega ndari muhutu ngiamba ngihuna ndari na stress ikiamba igithira na ngihorera na mucii maisha maicagi mao gutwara atia maisha magicagi ni ukona me tofauti no tondu hatiri no ndu ngiri no ikarire ukuu ri no ni maicokire makiagirira tondu tarimu na umuthi uriria ndi guku ri ihuragirwo ringi gathimu kimu wiku asa ndi gicagi wiwira asa ndiri wira ukohure kina ii no njirwo uko tuhurire marebe uko tuinire kana ukiria ingihota kuhura by the way ni ngoragwo ndi all round musician ri mundu ucio no ahure ngita no ahure drama na mundu ucio no aine hatiri pati itangithaka hau ndurite uguo riu ona ndi guku gicagi no ndiguaga njiganiire mende itaraina ri no ni megicigo no hande uguo riu muturire uhana uguo Mwyo rito turathiĩ na mbere na kũigua rũgano rwa Kim wa Regina. Ĩni, na Kim tũkiuga nĩ kũrĩkĩrĩria namba yaku ya thimũ-inĩ nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe. Niĩ namba yakwa ya thimũ-rĩ. Ũkoretwo ũkirĩte tũtiraigua nyĩmbo ciaku. No ũrenderea kũruta kana wathire kwa? Atĩrĩrĩ. nyimbo gũtunga rĩ gũtungati wĩra rĩu wĩra nĩ kũingĩra studio na ũcirekondi tondũ no nginya ĩndai mbeca kĩhinda ndĩrarĩ kuo rĩ na nĩ ma nĩ ndĩrarekondire Chichi Party 2 na ndĩrarekondi rwĩmbo rwĩho rwĩtwo Nyandore ũritũ ũkoragwo hau ha recording ici tondũ ũthiĩte ũgĩtio rwĩmbo rũmwe 2008 na mũgwanja rĩ na kũrĩa ũrathiĩ rĩngĩ ũrathũkũma tũbeca tũnini twa mahũthĩro tu hena kauritũ arabu gũthiĩ kũrekondi mbica icio rĩ ona hoha no haretia mbeca nyingĩ kauini kano karitũ ko na kwoguo wĩna nyĩmbo njerũ ũtũharĩrĩirie nĩ harĩirie nyĩmbo njerũ igĩrĩ nĩ nyinĩte rwĩmbo Chichi Party 2 by the way no ti niĩ nyinĩte nĩ madamu wĩho although no itũ ngacoka ngaina rwĩmbo rwĩho rũretwo Nyandore no by the way hati handũ cithiĩte tondũ ona ndiĩ ndĩracirekereria kwa media tũmeme-inĩ tũu ta Inoro kana o kameme gaka kana o station ĩngĩ ĩro yothe ndicerekereirie kũu ndĩcirĩkie na mbica nĩgetha cikĩambĩrĩria kũrĩa rĩ ihote gũtuĩka mbia Nyandore mũtumia wakwa ĩngũrĩte na mbũri ndangĩigua thoni ũya kĩnjĩta ngui akanjũria ndĩ mũthuri namba cigana na ciana tũciarĩte nake na tũkareraga cionia ndirĩ mũndũ no ndĩ mũingate Nyandore mũtumia wakwa ĩngũrĩte na mbũri ndangĩigua thoni ũya kĩnjĩta ngui akanjũria ndĩ mũthuri namba cigana na ciana tũciarĩte nake na tũkarera by the way rũrathiĩ kaũndũ ta kau no ndingĩkĩenda rũmenyeke mũno rũtarĩ rũratuĩka mbia no rĩrĩ nĩ ũrekondete nĩ rekondeed rĩu kĩrĩa ndigĩtie rĩ no kuoya mbica icio cia video nĩgetha rĩu ndĩrũrekererie kĩo gĩatũmire ũine Nyandore Nyandore nĩkaregwa nũkehoĩ tondũ ona ũngĩgathikĩrĩria no gakũrehe igũrũ rĩu kau ndagatungĩte na mũthuri wĩho mũrata wakwa ndingĩkĩmũgweta ahota kũmena mũno rĩu nĩ ndarekete maũndũ macio mothe nyinĩte rĩ
guna uguo othe niguwekaga no cio akire na thina tondu ginya ni akongoragio gatadi kuwega ginya na kifoko ngienda kuga muno ndakae kumenya na ndira uga agatadi ku ginya na kifoko riu riya ndokiru ni karumbuka nyandore riu ngiona riu ngutungira atumia riu mutumia cio riri acio makorwo meihuritie na acio makorwo meihuritie uguo ri niwakora mutumia cio gatheri kare kuria gatire aga kahuna wega toro gatiko magatoro wina gicamu riu nake mutumia aiganire oro uguo mutumia ihuria no gukongoria gathia gatandika wega enda gakome gitiine gakomoro hau riu rwimbo rũu ri rwimbo rũu ndarũcungire kĩũndũ ta kĩu na ndĩna confidence na ruo nero nĩ rũkuga kaũndũ ta itĩ ĩno ya nyandore rĩ weciria atĩa ũrwĩte nyandore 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 wega nĩ ta rĩrĩ na no ta rĩtwa rĩa mũndũ tũngĩthiĩ kuga no rĩu mĩaka ya tene rĩ he mũthuri watũrerete haha na no ndĩmũwete tondũ atigĩtwo njamba ĩ haha ndata yakwa etagwo Bau Canary rĩu nĩ atuaga akĩheanaga story ka mũtumia rĩ agatuĩra hĩ nyandore arekire arekire nyandore no nyandore nĩ kuga mũndũ ũngĩthũkia rĩera kũu nĩ wage nĩ mũndũ ũngĩthũkia rĩera kũu thayũ wage gũthũkia rĩera to ũguo tũnginyita mũndũ nĩ aria ũru nĩ kũigua mũndũ ũcio nĩ aria ũru wena arakara nawe nĩ wacokia ũru rĩu ũcio niĩ ndataũkĩirwo nĩyo wagĩrĩirwo gwĩtwo nyandore ti rĩtwa rĩa irumi aca ti irumi tũngiuma haha no tũmehaga tũkĩhũragwo nĩ macambiki matũrie nĩkĩ ekire magego aca magego makwa rĩ mau ma mbere hatarĩ hau ndathire ngĩtũngana na mũtino twathiĩte tũgatũngana na mũtino wa nduthi rĩu nduthi toguo rĩu kũra ũrona gũkiura rĩ ĩgĩkinya handũ hatenderũ ĩkĩhiũria ũguo niĩ ngĩteorogota kũrĩa ngĩkinya thĩ na kanua ndakinyire thĩ na kanua magego matiirwo hau no nĩ ndĩcokagia ngatho tondũ rĩrĩ itagĩkuire kaba magego mekĩere ndĩgĩtigwo rosa ndigwo ndĩrĩ o sawa magego makĩehera tondũ ndagĩturirwo nĩ mwĩrĩ thikũ ithatũ no nĩ ndonete gĩkuo ngĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ ndakĩhonoka ĩni magego mathiĩrĩire hau nĩ mũtino nĩ atĩ ũkwenda macambĩki magũteithĩrĩrie naguo macambĩki makwa macambĩki nĩ ndĩramenya no ngorwo na macambĩki maingĩ mũno tondũ ngĩhutia ũhoro wa chuchi rĩ na cambĩki ya makĩria ma 2070 rĩ andũ acio nĩ aingĩ andũ acio kĩrĩa ingĩ na mandeithĩrĩrie nakĩo nĩ magũre nyĩmbo ciakwa nginya na icio ciĩ thutha nĩ ngũciĩkĩra master ciothe njĩkĩre rũmbo rũmwe rũmwe nginya ikinye ciothe ndĩciĩkĩre ciothe ciaku cia mũthia ongera atĩa macambĩki aku ai macambĩki makwa niĩ no ndĩmeri nĩ ndĩmendete mũno na ndĩmeri mathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wega na tondũ tũrĩmbo nĩ ngũina tũingĩ biũ rĩ nĩ magũre rwĩmbo rwakwa na niĩ njĩtĩke mũndũ ũkiuga magũre nyĩmbo ciaku mangĩciona kũ nyĩmbo ciakwa rĩu no macione iria ciĩ YouTube-inĩ rĩ no cioneke YouTube-inĩ by the way kamũiria njũkĩoete ikinya rĩu rĩngĩ o rĩndũ wĩna YouTube channel yaku hatiĩ na YouTube channel yakwa rĩu ti ũrĩa ndagĩciria rĩu nĩ ngwĩka rwĩmbo rũmwe no rũkarwo YouTube-inĩ ĩyo although hau hangĩ mau mangĩ nĩ mekwĩrehe Okay.
Mau kiurana na beri ko. 0748-813-693. Ina baya kwa ya Safaricom. Maritwa mothe ni? Maritwa mothe ni Francis Kimani wa Regina. Francis Kimani Regina. Naritwa rea winine Kimu wa Regina. Yes, mweli niki kiumira kagito wadua wa mwagi. Kone kwa getugekia mwihoko, jitagwa Kate Infinity. Asante ni sana.